Uri ogiaga mutumia ni agiaga kindu kiega. Na Jeff Kuria wa Inooro TV ni arathimetwo na waigego riake. Jeff Kuria ni undu wa gukena atengerete nende ni cia social media na agekira mbica yake mari na mwendo wake mahimbanirie. Ikinya riri ni riuragite airetu ainge ngoro angema kiuga ati ni mathuka ngoro tondu mubango wao urari wa gukahikio ni Jeff Kuria. Umene augete ati Jeff wega uriago na wega na uguo weka ti uhoro unge akauga ati niye ndigathikiriria Inooro ringi angikorwo Jeff no unje kiokuo ithue ta Mathari TV turamendithiria wendo mwega wendo muraihu na wendo utarathira. Subscribe tuthi na mbere na gukurehera riboti ta isi njega.